Nĩ kiumia gĩa kerĩ rĩu Beatrice Muhuhu o arokaga thibitari ino ya Gatundu gwetha motungata ma guthambio higo no ĩndĩ agacũngĩrĩrio kũhũndũka na mũciĩ atarigitĩtwo kumana na wagi wa indo citiganĩte cia ũrigiti ũyũ. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno twina almost 6 months tũtũrĩte twĩgũrĩire indo heparin na Primaco. Rĩu nona nayo nĩ ndaraisa nĩ kĩndũ kĩna goro. Tũhinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ kũgũra ndawa icio tondũ nĩ muona rĩu ũrĩa tũhana tũtingĩhota kũruta wĩra. Rĩu ithuĩ nĩ kũhoya tũhoyaga kũrĩ marelative maitũ. Namo marelative maitũ rĩmwe nĩ magaga tarĩu nĩ manogete. Maugĩte mahinda kwa mahinda makoretwo magĩcokithio makagũra indo mwanya mwanya iria ibatarĩkanaga ũrigiti-inĩ wa gũthambia higo. Mũrigo ũrĩa maugĩte nĩ ũramaritũhĩra. Gwakinya handũ kaigwo na bloodline nĩ gũthira irathira na nĩ indo ona tauni-inĩ itũ ya Gatundu itingĩoneka. Tũrathiĩ gũcicarĩrĩria Nairobi, the whole day ũgatinda ku Nairobi ũgĩcaria na nĩ indo cina goro. Makaya o ta maya nĩmo marĩ na Francis Gathura ũrĩa onake atakoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũmwĩkĩrĩte guoya wa kũhotoma kwa ũgima wake wa mwĩrĩ. Koguo dialysis nĩ wendwo wongerere kuma 3,500 nĩgetha ũhote gwĩkwo dialysis ĩyo. Koguo kwa mweri ũngĩkĩũrithania maita 3,500 maita 8 cigũka makĩria ma 20,000. Arwaru aya arĩa nĩ gatagatĩ ka aingĩ marakaĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũmarorera thĩna ũyũ tondũ matingĩhota kũmatha motungata maya thibitarĩ-inĩ ingĩ kuona marũgamĩrĩirwo nĩ kandi cia NHIF. Na rĩu mũratuona handu tũgeretie gũthiĩ thibitarĩ-inĩ ingĩ no tũkaga mwanya ũcio wa gũthambio, mũkerwo kũu nĩ kũihũre, wathiĩ gũkũ ũkerwo gũkũ nĩ kũihũre. Koguo nĩkĩo mũrona twĩ haha tũkĩhoya ũteithio thibitarĩ ya Gatundu ĩcoke ũrĩa ĩrarĩ, indo ciũkage na tũgathondekwo. Ndagĩtarĩ Jesse Ngugi augĩte thĩna ũyũ nĩ ũrarorwo na motungata maya nĩ megũkorwo magĩcokererio na njĩra ĩgwete. Kuma rũciũ thibitarĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩka dialysis na arĩa magĩrĩirwo nĩ gũka, arĩa mahetwo appointment nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka na nĩ magateithĩka. Ngugi augĩte thibitarĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera ihinda rĩritũ rĩa wagi wa mbeca kũrĩa orĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie mũtaratara wa NHIF nĩguo kwehereria thibitarĩ ĩno mũrigo wa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.